Riboti ya Transparency International yonanĩtie atĩ Kenya ĩgwatĩire gĩcunjĩ kĩa 28 harĩ igana, na ũũ nĩ kuuga atĩ ndĩkinyanĩirie gĩkĩro kĩa 43 harĩ igana kĩrĩa gĩtĩkĩrĩtio thĩinĩ wa thĩ. Bũrũri wa Rwanda nĩguo ũtongoretie mbara-inĩ ya ungumania thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika ya irathĩro ĩrĩ na gĩcunjĩ kĩa 53 harĩ igana, Tanzania ĩrĩ na 37 harĩ igana, Uganda makanyitanĩra na Kenya, Burundi marĩ na 19 harĩ igana na bũrũri wa Nigeria ũrĩ na gĩcunjĩ kĩa 26 harĩ igana. Mabũrũri ma Denmark na New Zealand nĩmo matongoretie na gĩcunjĩ kĩa 87 harĩ igana mbara-inĩ ĩno ya ungumania, rĩrĩ mabũrũri ma Seychelles na Botswana matongoretie gũkũ Afrika marĩ na icunjĩ cia 66 na 61 harĩ igana. Mabũrũri ma Syria, Sudan ya mũhuro na Somalia nĩmo marigĩtie mbara-inĩ ya ungumania. Kwaga gũthũrima kĩgĩna kĩrĩa kĩhũthagĩrwo hĩndĩ ya kambĩini cia kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ, kwaga gũkinyanĩria thitango ekũĩrwo ungumania makinyio igoti-inĩ, na kwaga ũthuthuria mũkinyanĩru nĩmo maũndũ marĩa macoketie na thutha mbara ya ungumania bũrũri-inĩ kũringana na riboti ĩno. Honge cia DCI, Commission ya kũhũrana na ungumania EACC, hamwe na rũhonge rwa thitango cia mũingĩ bũrũri-inĩ ikoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũikia ngono arĩa mekũĩrwo ungumania hamwe nao magavana, ĩndĩ igĩtongorio nĩ President Uhuru Kenyatta. Honge ici ikoretwo ikiorota rũhonge rwa magoti-inĩ kĩrĩa marauga nĩ kũhotomia mbara ya ungumania. No administration in the history of this country has prosecuted corruption cases the way I have done. Now the judiciary should give us convictions as an indication that we are winning this war. Riboti ĩno na gũkĩrĩ ũguo yendekithĩtie ũthuthuria wa kũigana macira-inĩ ma ungumania ũgatabanio, thitango cia ungumania igakinyanĩrio, indo ciothe ciumanĩte na mbeca cia ungumania igatahwo nĩ thirikari, arĩa makunyĩra thirikari ciĩgiĩ ya ungumania makagitĩrwo gatagatĩ-inĩ ka mendekithia mangĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.